ati ndiroka gukuhunjiria Biblia uhonoke ni ndiraroka gukuhunjiria Biblia uhonoke ni ndirakwĩ ũhoro wa Ngai wa ũrũmĩrĩra gũkũrĩa ũkombo-inĩ na ũhoro ũcio wa Ngai rĩ tarĩu nĩ ũkũigua mũndũ akiuga atĩ Biblia nĩ ya Ayahudi yanga Biblia no ndĩko ya Ayahudi ĩno ti ya Mũyahudi ndo ndangĩtindania no ndangĩenda ũhoro wayo ndangĩmĩenda hakuhĩ nake tondũ hena maũndũ ĩrauga we atarũmanagĩrĩra na maũndũ macio rĩu Biblia rĩ kana hĩndĩ tũkwenda kũrora ũhoro wa Ngai rĩ ũhoro wa Ngai ũkoragwo wĩ universal nĩ ũhoro ũmwe na ũhoro wa Ngai ndũrĩ atĩ mĩhaka atĩ tuma Gĩkũyũ-inĩ twathiĩ kwa rũrĩrĩ rũngĩ kana tuma Kenya tũthiĩ bũrũri ũngĩ no nĩ ndamĩona tũgakorwo ũhoro wa Ngai kando na ũrĩa uma gwitũ ũhoro wa Ngai nĩ ũmwe thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ciothe itũraga thĩ ona ndũrĩrĩ iria mũndũ ahikagia nyina tondũ ciĩkuo